Nĩ mwaconokaga. Thikũ ici they say with a straight face. Ĩndĩ tũrĩ mwene waiguo hĩngĩkĩte. Ũgĩbundithia ũhoro wa adolescence. Kiugo kĩu na kwĩ andũ maumire primary matarĩ makũhota gũgĩtamũka. Ona kwandĩka. Kwandĩka. Yes. So most people, adolescents again, yokaga rĩrĩ. In different stages of people, different people's lives. Kwĩ yokaga very early. Kwĩna yaikarangaga. Na yaikaranga nĩ ya gũfrustrateaga kidogo. Ũkona airĩtu arĩa angĩ rĩu me makinya-inĩ ma ũgatuĩka nyakĩnyua we ũrĩ o harĩa ũrĩ o kiraũndi ũkaigua anake a rika rĩaku marurumire na nĩ manjia kũmenya kwenja nderu na we wana ibati wewe na mũgambo ta wa Joeli Look, at the height of puberty, which was somewhere around Form 1, Form 2, for most people, on average, how near yako esikite biyo, ugatuĩka nginya mũciĩ nĩ ũretanĩrwo baba guo mũkũrũ, ũgatũmanĩrwo. Yes, ũgatũmanwo nĩ ũrĩa ũtuĩkire a rebel. Yes. Ndũraheka ũhoro. So you know it is the crisis between adulthood and boyhood and girlhood. So there had to be a struggle. Rĩu he ũkiuma wana-inĩ. Yes. Characteristically and hormonal. Nĩ ũndũ mathi secondary nĩ ũndũ wa that height of puberty nĩ wakoraga nĩ wagĩaka attraction kĩeho. Ũkona he ũndũ gaceri kana gaceni karagũkenia kĩũndũ kĩho kaigua ngoro yarirũka. Of course those relationships back in the day were inconsequential. Back in the day they never went anywhere. They were inconsequential. They were just there oguo mwarie mutheke mukene and you feel good. Yes. No nĩ gwakinya handũ especially rĩrĩa mathire boarding kana any secondary school for that matter nĩ kwagĩa kĩndũ gĩtagwo lead ya a potential scam of relationships. Either wakoraga rĩrĩ heirwa rĩra interceptirwo rĩna ndũmĩrĩri cia kĩwendo Iramba rĩranyitwo mateka nĩ the authorities. Yes. Thutha wa gwĩkũĩrwo. Yes. Nĩ irũa rĩa kĩwendo. DCI wa secondary athanaga mũngũrũrio ũtahana wa kumbuthũra andũ arĩa othe megwatara-inĩ cia kĩwendo. Na mũngũrũrio ũcio ndwakoragwo wĩ mũhũthũ. Ndwarĩ mũhũthũ. Na nĩ wa employagwo tactics including violence. Yes, actually violence was the key to extract information. Torture. Nĩ mwambaga kũgithwo mbara. Ũcio wamba wa kumba cio rĩ ambaga kũ-intimidate arute andũ aya atano. Yes. Suspects. Yes. Andika wote ambao unajua hapa ama tukuue. Odio ni nani anakuaga na nani? Kalaja wanakuaga na wamusie. Endelea. Ruhipa. Hata Njeni wanakuaga na kamande. Ndio kwĩna ũrĩa ũroya note. Yes. Njeni kamande. Yes. Makandĩkwo. Wacoka ũgathiĩ form 1 ũgekwo opinion poll. The form 1 would volunteer information. Kũrĩ iceru. Mwandike all the couples kwa hii karatasi. Ama mfukuzwe shule. Wewe form 1 no igatwo. Ukamandĩka wega. Ndũraumire kwanyorerwo gũtirĩ kĩndũ gĩatigara na mũciĩ. Wakua ciothe. Ukamandĩka. Arĩa angĩ nao maĩ na ũiru wa kwaga kwendwo rĩ. Nao makamenya it is comeback time. Acio rĩu kwanja nĩ oru. They used to volunteer evidence. Maheana even unnecessary information. Nginya kũrĩa mwacemanirie. Na kũrĩa angĩ nao maingĩra into those weird relationships. Magatuĩka very carried away. Makablow cover. Magathi manyitanĩte moko break time. Acio nĩo mamũneanaga. Mũthenya wa faredi. It was always on a Friday. Nĩgetha mũingatwo weekend.
It's good to be informed there is some very bad misbehavior in the school. We shall not tolerate those kind of mannerisms. You know our school motto. Tulikuja hapa shule kusoma, lakini wengine walikuja kufuga pigu za maisha. Wengine hata wamefanya doa. Wengine wako hata tayari kuitwa mbamba. Kisikia jina lako very fast come here. Ole sikiko. Yaira siduati. Ndio gũkirĩte ki. Danieli Moga. Ada haparaka. Sasa wewe nasikia uko na wawili. Vile umerarukiwa. You are even polygamous. Kama kaingira kwa hili. Felista wa musie. Mrembo sana wewe. Na susua nasikia unatakiwa na 8. Simama huko. Eunice Mukami. Uja na huku hata sijui unapendeo nini ushanui nywele. Na ulikuwa hapa last year wewe. Mge to mugurorio kubura. Kaiwa mtu asimame na bibi yake. List of shame. Very fast, you know yourselves. Mtu asimame na mtu wake. Hetu shukuru wengine kile. Mwaruru wa ule. Deputy swing into action. Very fast. Physical. Yes. Mukaba kuaburu mbere ya shukuru. Oya iru ara intercept ru akerwo. Shika. Can you read it to the school? So me wasikie. Kwaja rĩu mũtino nĩ ũkorwo atĩ irũa rĩu nĩ ũrahaĩte services cia. Rĩu nawe ndũramenya. Kiugo imwe nawe nginya ndũngĩtambũka. Can you start reading? Dear Silo, I light this with my heart paraburating with feeling for you. Makagwa na mitheko. Can you continue? Every time I look you in the eye, my heart skip and beat. You remind me of a neon rainbow. You take me high like the mountain of Luensoli. I sincerely adore. Waangalia huyu. Ujui imeandikiwa barua hapa. Ohoro wana kinya hau ri. Iko ciatumagwo mucii. Mũhiki na mũhikania. Yes. Na mũtiaingatanagio hamwe, mũtigecirie ku advance mĩtwa. Mũtikaugeria riwaro na cukuru no ikare. Wacha kuya meho matorokeirwo kaigua. This one magu. This one amejaribu. Hata anafuri wangu nguo na huyu. This one is already married. Huyu naye. Come here, Karigo. Karigo has 3. Anapiganiwa. Masomo ingekuwa ikipigania hivyo angekuwa number 1. Useless. Huku hatukukuja ulebo.
YouTube nginya mũkamaconokera mwĩ cukuru nĩ ũrĩa manĩkirwo. This is too much. This one is very dirty. Hata raongi imeraruka na anapendwa tu. Mũgwanja na ũhoto wani. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ